tondu ni njui ari uka guku muthi no ni hari muiritu murata wake uramuthitite kuguo nikio marauga ni aguka tondu ari muthite ni muiritu mari ndugu thutha kugia ndugu na kumata ati ni makuhikania ri muiritu nake agikiandikwo ni ndagitari na makigia ndugu na ndagitari riu muiritu uyu auma nyiri tondu athiaga ndagitari ari uthaya ri nake wanjohia akaingira ngari ino ingi muiritu akaingira ino nake akaingira ino ingi akimuma thutha athia akihitha handu agakionera muiritu wake aragithie agikigia na kigucanio kiu riu gachagacha-ini ino ri niho muiritu aguthie guthita borithi na wanjohia agagitwo na gwatuika ni maria ndeto na ni ciathira riu ithu aikirwo ona ndukwandika kindu madi gikinya gikimuria riu rirwo ate ngimwira riu coka okuo mere mundu ndari aroneka na riu ithe nake agigithie ho na mamawe riu tukiambiria rugendo kuma hau riu muthe niwe ukoretwo akirumirira ndeto icio kuma hau no ri na ng'ano icio tondu niwe wagi gitindikanire na andu acio biu na kuma muthe tutiaiguire thimu ciake tutiaiguire nginya muthenya wa umuthi pole sana na maundu ni makoraga andu na turehoka mundu gwitwo Boniface wa Njohi muoyo na ni aratuigua na ni njui no maundu maria mauka magakora andu makahingicana na ni no nyende kwariria wa Njohi wewe haria uri andu aria makwendete makeninukiria biu ni aya me haha aciari aku kana tiguo niguo na mundu ndaroraga andu acio angi ni kwona moronania nao wewe yumirie tondu gutiri undu njogu niguo gutiri undu njogu na tikukiuraga na wakiuraganite ni kuri andu moraganite bururi uyu no marathi na matiurite micii kwao kau ni kaundu kari kanini muno alright na wewe haria urathikiriria gikorwo no ui murugitwo Boniface wa Njohi Ndegwa wendagia migunda kuria Nyeri no ujaririe kwitukira Maniaro Regional Fan Page na angikorwo wa Njohi na njigua no nyende wigue mugambo uyu ucoka na mucii ndikwenda aciari aya aku makoima thino matari makuona na we nawe ugwethaga king'otore ndirenda gugutuma na gugubanga agikorwo ringi ni ukoretwo ukienda kwanjia gabiacara gaku akona tiga biacara ringi no wende gukorwo kiiga nduka yaku kana ringi ni ukwenda itha kuiga nyamu itagwo serious nduka ya nguo gwaka kanyumba gaku ona ningi kugura handu kaburoti mbeca ici no thioneane kuria kwa ngari unengero gakari we rutaga wira na Uber urihage oro mdogo ndirenda woigana ria kurikire thiini wa PB number ni 967272 967272 account name ukunyandikira Ndemwa K amount wikira igana rimwe PB number niyo 967272 all right aya nyina wa Njohi riu ri ndenda gukunengera kanya waririe wa Njohi uri ro hau na mugambo uyu Ngai awikire mururumo uthie kuria ithi tutangihota guthie wamberie mugambo uyu wamberie gutura njira thiini wa ritwa ria Jesu githe tiguo na wi mwiyumiririe ro uguo ni tondu Ngai ni aringagira andu ciama githe tiguo itana mwitari ni hari karugano muthia athiite wa gwetha wa Njohi mwena-ini wa borithi tukiona ta matwikirira nduma all right muthe na niwe mundu ugwitwo Mr wa Ndegwa riu ri na ni wikire wega ni guka tondu mwana ari ruo niguo riu ati ni ugithii ni thiite tu tondu riu riria twakire kuhura riboti yakinya kuhurwo kuu borithi ri twanumire ta kiumia kigima andu acio matari matwandikira nginya OB OB namba magituhe mweri 14 wa ucio wa kana na igwa mundu orete kuma mweri wa kuma mweri mugwanja riria thimu ciake ciahorire riu ri ni ndacokete nginya thutha wa gucoka kuu borithi iyo ngimera mandorere OB namba iyo ingitanya guka na guku ngimirumirira kahinda kanene muno ta ciumia igiri ngathie ngakorwo ngerwo riu we muthenya ni uguteithika ni tugukuhe OB namba thii ugoka ri na
finally ndiaumire hetwo riu undu ucio ithuĩ thutha wa kũmwetha mũno rĩ nĩ twathire nginya mocarĩ nyingĩ tũgĩkĩgeria kuona itha tuone mwĩrĩ harĩ andũ arĩa matikoragwo marĩ na identification na tũtirĩ twahota kũmuona na finally tũgĩũka nginya gũkũ Nairobi City mocarĩ tukiguũrĩrio mĩĩrĩ ĩrĩa ĩtoĩkaine na tukiona hatiarĩ ona ũmwe wake rĩu tũrutĩtio kuma Nyĩrĩ rĩu DCI nake agatwĩra ĩhĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ tũmũĩ na nĩoĩkaine gũkũ police station etererai ona nyũmba magatwĩra tũtikabunje gwake twaikarire mweri mũgima tũtarĩ twabunja nginya rĩrĩ rĩngĩ tũgĩthiĩ nao kuo ĩna CID tũgĩkĩbunja magĩkĩperuce kana kũrĩ na any written document ĩkĩaga tukiuma hau rĩu magĩgĩtwĩtĩkĩria tũkue indo ciake ndĩcirorie na mũciĩ tũgĩeterera mũndũ nĩagũgĩka atĩa nĩakuoneka ithuĩ no tũgĩthiĩte na mbere ta bamĩrĩ kũrũmĩrĩra ũhoro ũcio wa Wanjohi na rĩrĩa gũgakinya kwaga ikinya koguo handũ haha hakĩrĩa rĩ ha ũmbirĩ nĩ muonire nĩ mwatindĩkagwo na ũmbi ĩno mwanairwo thutha wa ihinda rĩigana thutha wa kiumia kĩgima o mũmĩtagia o tũmĩtagia na rĩu rĩrĩa tuonaga ta hena karũgano rĩ nĩ atĩ mũnene ũrĩa twakorire kuo rĩ agĩtwĩra mũndũ no nginya tũmuone tũgĩkĩmwĩra rũgano rwa ndagĩtarĩ ũyũ tondũ nĩ twaiguĩte na mũhua atĩ ndagĩtarĩ nĩ ahetwo nginya thigari cia kũmũgandaga atĩ nĩ ararũmĩrĩrwo nĩ mwanake ũrĩa watwĩraga ndamenyaga mwanake ũrĩa tũretha nĩ witũ ũguo atwĩra twarĩ na ndagĩtarĩ tũkũmenya na nĩ aranjĩrire harĩ mwanake ũramũrũmĩrĩra na koguo nĩ ahetwo thigari rĩu twakĩũragia thigari atĩrĩrĩ tũtakwenda kwĩyumĩria nĩ watũra tũrie mũtikamwĩre tondũ mũragia thigari atĩa tũgĩkĩmoria rĩu rĩ mũndũ akũheo thigari cia kũmũgandi ekĩte atĩa maikoto te onayo ngenda thigari no tũkũhe mũria araheo nĩkĩ nĩ security ĩrĩkũ ĩno araheo no ũramũingata twathikĩrĩria rĩ ona no magũtwĩra atĩ tũtie kũmwetha mũno tondũ no mamũrage atĩ twambe tũtie kũmũkinyĩra mũno tondũ twamenya nĩ twĩ na bata mũno nake rĩ no oragwo ndeto icio tũtigane nacio rĩu handũ haha nĩ hatwĩkĩrire hena nduma nene mũno na rĩu ningĩ tũcokete gũikara ũguo rĩ tũkĩwakora mũndũ ũrĩa agĩkwa agĩtwĩra atĩrĩrĩ no aigua mbere augĩte ndoĩ ndagĩtarĩ ũyũ agĩtwĩra na mũthuri ũcio tondũ nĩ mũthuri mwega mũno na ndangĩgĩa na meciria moritũ no twamũcereire idea nĩ twaigua ũguo nĩ ũndũ wa mũirĩtu na mũthuri ũyũ na nĩ tũmenyete nĩ ikaragio rĩu hau nĩho tuonaga ndumeri ndona harĩa ndumera ingĩrĩra we harĩa ũratũthikĩrĩria nĩ njũĩ nĩ ũrona ndeto ĩno onawe nĩ ũramĩigua na nĩ njũĩ na mawoni maku na nĩ njũĩ nĩ ũkũnyandĩkĩra kũhĩtũkĩra 20014 na andũ nĩ monaga maũndũ maingĩ na no nyende ndeto ĩno ĩrorwo na kinyi na ĩrorwo rĩngĩ tũmenye atĩrĩrĩ rĩu ti ũhoro wa itherũ ũyũ nĩ cira ũkwenda wambĩkwo na Ngai angĩgĩteithia tũrore ũrĩa kũngĩthiĩ gwĩtwo andũ aya mũirĩtu warĩ karũgano-inĩ gaka rĩ onake agĩũkia akĩheane ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Wanjohi ona ndagĩtarĩ onake tondũ nake ndakĩrĩ na hĩa no mũndũ rĩ onake nĩ akĩagĩrĩirwo nĩ gũka onake akĩyumĩria akiuge atĩrĩrĩ kũrathiĩ atĩa nĩkĩ gwathiaga na mbere ona cio thigari ici cigũcoka iheane security rĩ iraheana security tũmenye nĩ atĩa koguo ithuĩ tũkwamba gũkinyia hau no nĩ ngwenda warĩrie mũndũ gwĩtwo Wanjohi but in the meantime we harĩa ũratũthikĩrĩria ndenda rĩu niĩ we wĩbange narua ũkũingĩra thĩinĩ wa kĩondo kĩa mbeca narua thĩinĩ wa paybill number ĩrĩa tũrahũthĩra nĩyo 9672 account name mũnyandĩkĩre ndemwa K mũndũ gwĩtwo Dan Mũrĩu 50,000 ĩyo bonus yaku nĩ ingĩrĩte mũndũ gwĩtwo Ann Mũkuhĩ congratulations andĩkwo gũthoma ciothe no ndenda wĩbange oya igana rĩaku rĩkĩre thĩinĩ wa 9672 account name andĩka ndemwa K amount wĩkĩre igana rĩmwe
haya rĩu kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka grand draw nĩ 350,000 Kenya shillings maitũ na arĩria mũndũ ũgwĩtwo Wanjohi niwe irigithathi gitu niwe nengwendete o harĩa ũrĩ ndagũthaitha wĩyumĩrie no ũke gũkũ gwa Kameme kwa Maninyari na nĩegũkuonania na ithuĩ na mũndũ ũngĩ wothe ũngĩkorwo muonete na mwĩ harĩa arĩ no arie na Maninyari na nĩegũtwĩtĩra Wanjohi ndagũthaitha akorwo wĩ muoyo na nĩnjĩtĩkĩtie wĩ muoyo wĩyumĩrie tondũ nĩwe nĩtũkwendete nĩwe irigithathi ritũ na nĩwe warĩ my counselor nĩwaheaga ũhoro na niĩ ngakũhe na tũkahunjanĩria koguo ndagũthaitha tondũ Ngai e muoyo na nĩarakuona wĩyumĩrie. Asante. Amen. Ithe wa Wanjohi enda wĩ hau ũguo rĩ ũgweta kiugo njarũma matiaragia maũndũ maingĩ enda ũtuo mwĩra Wanjohi coka na mũciĩ na ndagetigĩre. Wanjohi we nĩ ũĩ ngwatanĩro yakwa naniĩ na nĩwe yawa niĩ nĩndingĩkũria harĩa hothe ũngĩkorwo rĩu thĩinĩ wa muoyo ũyũ wĩyumĩrie ũke indo ciaku irĩ kuo gwakwa mũciĩ na ithuĩ nĩtũgũkwamũkĩra na moko merĩ. Koguo Wanjohi nĩndingĩkũhoya mũno ũcoke mũciĩ na tũkũhota kũgĩa na ngwatanĩro nũmu tũtirĩ no tũrakinya gũkũrana nĩtũrakũbatara koguo coka mũciĩ. Thengiũ mũno. Koguo Wanjohi nĩwe mwana wanyu wa mbere? Nĩwe wa mbere. Poleni sana. Rĩu tũgwĩka rĩ namba cianyu nĩnjũĩ nĩmũgũtiga harĩa twaheana na twĩna mbica na mwĩna mbica iyo no gĩtoero nĩegũtigwo na kopi yake. Rĩu rĩ ithuĩ nĩtũgũtindĩkana na ũhoro ũyũ na no nyende ũhoro ũyũ wambĩrĩrio rĩngĩ. Mũthoni hingũrĩra aciari aya maũndũ moime na mwĩyũmĩrĩrie nginya tũrĩkie wĩra ũyũ. Gwatuĩka mbica toya mbica ĩyo mũndũ gwĩtwo rehe nguoni Mũthoni rehe nguoni. Rĩu nĩgũkũnjĩra nĩ ĩrĩkũ ĩno nĩ njega ĩno nĩ njega. All right. Okay. Tondũ rĩrĩa twacĩkaga gwake rĩ tuonire mbica ĩyo tarĩ na ga-t-shirt kau mũthenya ũcio. Mũthenya ũcio tondũ tũkĩoya indo ciake rĩ twarora kĩrĩa nĩathire na rĩrĩ nĩarĩ na passport rĩu kĩrĩa twagire gwake no passport na kĩbandĩ. All right. Indo icio cierĩ. Aya rĩu twĩ sawa ndenda rĩu mumera hau ũguo nĩguo tũcugurikĩria ciangĩ na ithuĩ nĩtwambĩrĩria wĩra na gũtirĩ mũndũ ũkamũhũrĩra thimũ amwĩtia kĩndũ o mũndũ agĩkamwĩtia kĩndũ mũmenye ũcio nĩ con man. Okay. Thank you. Na mũngeithanĩrie mwanjĩra nĩ kũrĩa kũndũ gũgĩtagwo Ũthaya kũrĩa kwa former president. Former president. All right, thank you. Acio nĩ aciari a Boniface Wanjohi Ndegwa na ndeto nĩcionagwo nĩ andũ. Nĩwaigua karũgano karĩa keho atĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanjohi makagĩa ndũgũ na mũhiki ũyũ nake rĩ nake gakorwo na kĩndũ gĩtagwo akanyitanĩria namba igĩrĩ cia gĩtatĩ. Rĩu koguo akoya ciĩtagwo atĩa andũ tũnyamũ tũrĩa tuoyagwo twa gĩtatĩ akoya twĩrĩ rĩu agakorwo na agakorwo rĩu tũnyamũ agakorwo na mĩtĩ ĩrĩ rĩu no arĩe kĩama maita merĩ kana matatũ. Rĩu kada gakĩmenya niĩ ngeciria haha no nduma yoimire. Werona atĩa no nyende ũnyandĩkĩra kũhĩtũkĩra 20014 na ndirona ta irakinya mwena ũcio ũngĩ. Aya rĩu we nawe ndĩrenda we wĩbange narua narua thĩinĩ wa paybill number ĩrĩa tũrahũthĩra nĩyo 967272 account name nyandĩkĩra ndemwa K amount wĩkĩra igana rĩmwe 967272. Gwĩra ciringi 350 ici no cigũcenjeria mũtũrĩre na njĩra nene mũno na ici tũrahe andũ 8
muico eri umwe wa muico umwe 400 no cio wa muico few 500,000 Kenya shillings. Riu ndenda we wa igana riaku mo ni kugeria geragia kacingi gukorwo nayo ngithwa wa igana riaku rekire thiini wa paybill number 967272 account name Demo wa K. Bas riu ri maitu jambo nzuri. Wewe unaitwa nani? Nitagwo Mary Gathoni wa Njohi. Mary Gathoni wa Njohi. Kuma ku? Naivasha. Naivasha mwena uriku? Karagita Mirera. Karagita ndonire wathire na mbere. Ndia twokite kuo ne twokite tene gwiciria kwari twathiite kuu Karagita kindu mwaka wa 2002 either 2001 or 2002 na hindi yo gutiari kundu gwari guthaka ke twari horo wa kwari kundu gucabu muno na kwari na njohi nyingi muno ni twathiite na gukihana ta kuku twacemanie na ndiro nyingi muno generator igire ikihia na athotiainire. Riu no riria ndacokire kuhitukira ngiona riu bara yo nginya niekirirwo rami gwicoka gukigia manyumba ma mahiga maburoti mega nginya mabengi riu uguo gwikiagira Karagitari. Riu no urite waku? Ni mwanake wakwa uria mukuru etagwo Joseph wa Njohi. Joseph wa Njohi. wa Njohi. Aciari acio mocemania na wakuru ri nao marethwo wa Njohi wao. No waretwo riri Boniface. Onake mwenake no wi mwega? Ni mwega muno. Uhoro waku? Mwega fiu. Uyu ni unake? Muiritu wakwa. Ni wakaigana niwe munini kwe wa Njohi kana niwe mukuru? No wa gatatu kuma he wa Njohi he mundu ngi gatagati ka weri. Riu wa Njohi urire ri? Athire 2009 na titakura tondu athire akiuga athi gwetha kibarua wagiriru kuria Mathai-ini Naroko. Riu athie ri o hindi yo ataikarite muno 2009 ri mutumia murata wakwa ni arimagia kuu akimagicamania akimwira wacoka wire mami namba yake ni orire ya thimu akuhe undehere. Athie ndambukorire athi kumutwarira ke kwega cibu mai athi kumutwarira kiria namba yaku akirwo ni athamire agithi kundu gwitagwo Ndurubu hindi yo mari kundu gwitagwo Aho. Riu nani ngiikara agicoka 2012 agitumana akihura thimu kwa muthuri witagwo Gacomba akira mutumia wake makihura na brother mutumia ucio nake wathiete miaka mingi akimwira uthie kundu kwa mundu witagwo Muita mundu ucio ni mayendagie njete uthie urie kwa nyina Njohi uge heo namba utumirwo heo namba ya thimu ndumire athie riu ucio atuhe riboti ri we 26 December tugithie na ithe wao twathie nake mutumia agitwira thimu imwaki-ini o matiari na thimu ni ngicoka mutumia wa mundu ucio itagwo Gacomba ni haraihu ya ndacokire gucoka ri Gacomba ndiamakorire tondu mundu ni arathi kibarua ngithie Gacomba twacamania kinjira ati thimu ni yahurirwo na ciana igioka ikira nyina ngo ni kuhurite na thimu ikibroko. Mutumia ndamuthaitha nigetha akabrokithie thimu nigetha namba yahurwo ikanyitwo ri akinjira ni ateire raini yo na agikire ingi riu tukiura nuguo o Gacomba ucio gwi 2014 ri akiuka mundu okite na ni wira okite wa kwenja kioro broti hakuhi na haria njikaraga akinjira mundu ucio arauga niwe wa Njohi na aramutigire mau mwisho wa rami. Alright. Kogo ni karogano ga gutwarithio riu amutiga athie ri na ni hindi yo ndiari na mbeca na niguo ndareraga aya mari anini ngiremwo ni guthie na kuu nderirwo. Riu 2019 ri agiuka mutumia mugeni na agikombora hakuhi na kuu gwakwa tuikarite ni twaragia ngimwira nyina wa nduta ndenda uhoithie mwana wakwa ni urire na ndari ucoka
akĩnjĩra etagwo atĩa Wa Njohi. ngĩmwĩra etagwo wa Njohi na njiguaga onagwo mao mũico wa rami akĩnjĩra he mwanake maracamanagia tondũ nĩ magĩraga waru na akĩmwĩra kwao nĩ hakuhĩ na Chewasi handũ hetagwo Chewasi na akĩmwĩra ũngĩthiĩ kũu ũrie kwa nyina Njohi nĩ ũkwĩrĩrwo. Alright, ndĩrenda ũhorere oro ũguo. Ndĩrenda nyite ũgeni mwĩroreri wa Kameme TV nĩ tũkwambĩte kũgĩa na technical hitch na mũndũ gwĩtwo Chano nĩ ya deal nako narua narua. Thank you so much mũndũ gwĩtwo Chano na tũgũtwarana hamwe nawe nginya hĩndĩ cirĩha thaa 3 cia rũcinĩ. Karibu sana we mwĩroreri wa Kameme TV. Twĩna nyina wa Njohi na tumana nyina wa Njohi ũngĩ no rĩu wa Njohi ũtari ũhoro wake nĩ Joseph wa Njohi ũrĩa gũtuĩkaga atĩ orire kũrĩa mũico wa rami kũrĩa Mao. Waidera kũmũnengera kanya na nawe no nyende ikare ũkĩhoyagĩra ciari ya tondũ it's very painful na nĩ kĩũndũ gĩa kũmwagithia thayũ. No rĩu wendete kwamba gũbanga narua narua ũingĩre thĩinĩ wa kĩondo gĩaku kĩa mbeca tũkĩrĩkĩrĩrie na nyina wa Njohi we nawe ũkorwo ũkĩbangana na mbeca ciaku 350,000 Kenya shillings. Ndenda gũgũtũma thĩinĩ wa paybill number 967272 account name demo wake amount ĩkaraiga na rĩmwe 967272 nĩ njũĩ nĩ ũkwandĩkĩrwo harĩa thĩinĩ wa screen ya Kameme TV 967272 account name demo wake amount igana rĩmwe maũndũ maku maikare me marũmbũye wega. Nyina wa Njohi ndĩrenda we gũkũnengera kanya warĩrie wa Njohi angĩkorwo nĩ aratũigua na angĩkorwo he mũndũ ũratũigua ũyũ wa Njohi atwĩrĩre harĩa arĩ no korwo nĩ tigiti atarĩ kana nĩkĩ atwĩrĩre harĩa arĩ na kĩrĩa kĩamũthiũrũrũrire arĩa mamũikirie na kĩano hinya ũcio Ngai arohota thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndĩrenda warie na wa Njohi nĩwe wakua kaigana wa mbere ona ũcio uma haha nake wa Njohi wao no wa mbere nĩwe first born. Ndĩrenda warĩrie wa Njohi. Joseph wa Njohi harĩa ũrĩ ndagũthaitha okorwo nĩ bĩa wagire kana hihi nĩ warakarire no kĩaga kũmenyithia ndagũthaitha wĩyumĩrie no ngĩkorwo nĩ thĩna wĩnaguo ũmenyithie gũkũ station ya Kameme nĩ tũgũgũteithĩrĩria ũcoke mũciĩ tondũ nĩ tũkũmicaga na no Ngai ũnjigĩte ho itarĩ ndakorwo na thĩna tondũ nĩ ndĩciragia ũhoro waku mũno na ndimenyaga kũrĩa ingĩkũruta tondũ nĩ ndokĩte nginya Mau mũico wa rami na ngĩnina thikũ 3 ngĩgwethaga na ndiakuonire. Mwĩre eyumĩrie na mũndũ wothe ũngĩkorwo wĩna ũhoro wake atwĩre. Ũrĩa wothe ngĩkorwo nĩ wa Njohi harĩa arĩ atũmenyithie amenyithie Kameme na ngĩmenyithia Ngai amũrathime. Na wĩra wa Njohi no mwendete ũguo kũhana na gũtirĩ cira mũgakorwo naguo eyumĩrie. Wa Njohi nĩ tũkwendete ithuothe hamwe na baba wanyu na ciana cianyu na nĩ tũkũmicaga mũno tondũ gũtirĩ kĩndũ twekanĩte na wanjĩrĩte wathi gwetha wagĩrĩru thĩinĩ wa mwena wa Naroko rĩu ona ndimenyaga kĩrĩa gĩa kũrakaririo kĩaga nginya gũkatũma mũndũ tondũ kũrĩa andũ aingĩ moigaga nĩ mokaga na magakuona na niĩ ndatũma na gwacoka gwatuĩka nĩ wathamire harĩa ũrĩ wĩyumĩrie. Alright, thank you. Na niĩ kĩndũ kĩrĩa tũngĩkũhoera tabarĩra ya njanjo nĩ Ngai akũhe thayũ tondũ kĩndũ gĩa mbere nĩ ũrabatara nĩ thayũ we hamwe na famĩlĩ yaku nĩguo tũhote gwetha wa Njohi ndĩtiguo. Rĩu ndĩrenda umĩre harĩa nĩ ũkuonio ũrĩa kuma nĩ Mũthoni na namba yaku tũkĩrĩ nayo na mbica ya wa Njohi rĩu no ndũkahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ akwĩre atĩ nĩwe tũhũra ya wa Njohi ũcio ũngĩrehe mbica ĩyo nĩ ũkũnengera Mũthoni nĩ egwĩbanga nayo. Alright, gũkũ nĩ kwa njanjo tũthiĩte oro wega na ĩyo nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgũbangana nayo. Na nyina wa Njohi akĩrĩ gũkũ na aretha wa Njohi wĩ kũrĩa mũico wa rami no nyende Ngai akuohore ũrĩkie kuonana ũhote kuonana na aciari aku tondũ amatigĩire ruo na maithori ngoro-inĩ na gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ ũngĩhota kũihũria ithenya rĩu wa Njohi we coka na mũciĩ. Rĩu niĩ ndĩrenda kwamba gũkĩra nyambe nyume nja hanini